Ikoretwo arĩ mĩaka 3 ya wetereri munene kuri arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ ya kũrĩhwo mũigana wa ciringi mirioni 25 kuma kũrĩ rũhonge rwa hau kabere rwa kũramata wendia wa kahũa rwa KPCU. Akiaria arĩ thothaĩti-inĩ ya igegania mwena wa Gatundu ya rũgongo hĩndĩ ya kũheana ceki yao, mũikarĩri gĩtĩ wa New KPCU Hassan Deche nĩaugĩte gũcerithĩrio kwa marĩhi maya kuracũngĩrĩirio nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa twagagĩtie rũhonge rũrũ kwa ihinda iraya. Iko watu wametaka kahawa Nyala na wakazifanya akakutumia vibaya wewe mkulima. Amechukua shamba yako, umemlimia, unanielewa? Na wewe pia hiyo kahawa mpaka umeenda mpaka ukavuna na ukampelekea mpaka society. Sisi tunataka mkulima akilima kahawa yake through the representative. Iko zile zilikuwa tunasemanga coffee board za kitambo. Iko anja gani utoe mzigo hapa mpaka USA yenye uzalipwa. Mũrũgamĩrĩri munene wa rũhonge rũrũ Timothy Mirugi nĩahinyĩrĩirie kuga thirikari nĩĩhotorete gũtigĩrĩra nĩĩkũrũngĩrĩria rũhonge rũrũ na kũrũcokia makinya-inĩ marĩa magĩrĩru nĩguo thithino ya arĩmi ndĩkanae kũrĩra thĩ ona mĩaka-inĩ ĩgũka. Ũyũ nĩ mũbango ũmwe wa gũcokia mbeca mĩhuko-inĩ ya arĩmi na kumagitĩra harĩ arĩa twĩtaga unscrupulous cartels na kugeria kumanyitĩrĩra. Akinyita mĩario no mbaru mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Wanjikũ wa Kibe nĩaugĩte arĩmi marĩ na kĩhoto kĩao gĩa kwamũkĩra mũigana wa mbeca ciao kũringana na thithino yao mĩgũnda-inĩ nĩguo kũhota kwĩrũgamia kĩmũtũrĩre. No tarĩu gũkũ gwitũ Gatũndũ nĩ twĩkĩte mĩcemanio ta ĩrĩ, tukacemania na arĩmi tukigeria kũmahe kĩrĩa twĩtaga sensitization nĩgetha metĩkĩre kuoya mbeca icio. Arĩmi aya magakorwo makĩamũkĩra mbeca ciao iria magakorwo magĩikĩrio bengi-inĩ ciao mũthenya wa rũciũ. Mũthenya ũmũthĩ nĩ twanyita mũnyaka mũnene mũno nĩ ũndũ wa gũka kũrĩhwo mbeca icio. Kena mũno nĩ tondũ kahũa nĩ twateire, tũtirarĩmaga kahũa. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.